nyamukire maria marokanie gikorwo marokane getha wamuke ni moke nyamukire maria marokanie. Yeah, that song speaks all that happened today. Muthenya wa ira Gamini twatigwo guku nake na kimemia maranjira he microphone icio nirabatara gwikirwo mahiga microphone icio citire mahiga turute kigina gia gicunje ha hau ni ndatara mbeca icio rira itirakinya ndirahurira apostle okuria Kayore ndiramwira top up the money that we have cannot stigeigana twarora ciothe stigeigana so apostle top upped arauga Nissan Murano yakwa nirabatara service but let me sacrifice neguthi nayo ugwe kihuhukaga maguru so he top upped na kuratuika riu mahiga ni magotengererwa ku kuria rithuri. I have never seen what I saw today. I have never ndera Gamini rocini tuthie anjira he ndina mihango kibikibi yakwa ni nduriku kibikibi yakwa kiria agarithieta ndiraruta wira. I have never had a motorbike with a radiator. I have never had that. The first word I cannot tell. I cannot. Ndakinya kure rithuri ndarigwa atiriri eka ndo mathire kuguku ndarogwo ngire ndarorogwo monyoro ndiothe. I could not see any shop opened. Ndarora hada ma mobiles ti haingure ndaigua kaundu akenjira muhurire thimu umurie kuria ri ndona let me not agwiciria ni Nairobi njurire. No, I cannot do that. Ndaberi gutembea ku Nairobi kiroraga uguo rege I had chaos. I've never had that. I have never had that. Rege ndona afitha hua mahituka hari andi ndamoera moko uguo matirangeithika. Ndarigo ika ngumo yako itakinyete guku ngumo yako keta kinyete guku kama toy Mr. Danson Kinyajui Nderitu. Don't they know him? Mutio ithe wa Nderitu inyui. Don't you know the word Nderitu wa divine provision and articulation of human rights affiliation city center? Don't you know that? Ina Nderitu ya kudorogora wasipora tia kugorera maitho. This is not a moment of opening your eyelids. I've never seen that. Thaisi mufati gukorwo murathikiria rugano ruru muikarite o mutikaigwe kiha kiria ndina kio ngoro. I've never seen that. Ndatembe uguo makinya meri ndona andu mumurukite uguo matangarete thigari iria. I've never seen that. Na ni nyambi kurana kuria thigari ciathie hakinya hando ningi twacemaina kirori ya borithi kihoire mai. That is the moment that I realized. Oguo niguo kwahanaga 1992 hinde ya multi-party. Oguo niguo Raila atugereirie. 30 years later we are facing the same challenge. Ndaberi nige gutangarire thigari iria nyumete king'ang'a ini oguo nyumete mumo thutha njurite. Let me tell you, ladies and gentlemen, men of God, kimemia kwa uma hauwe ugiikarire thi uguo maguru mathire hinya. Let me not talk about mwalimu. Yours is a special case. A special case. I cannot fathom what you could have done. I cannot. Ndatangario biyo ndanyitwo ndaikio hau ngari-inĩ thutha uguo na ngari gagwatiriri kare kia andu aya matoroka kunjuriria kumbe ni makwambete makaremwo. The first trip. Now the second trip they were running after the officers. Now the third trip they have arrested the chairman. Ndio besa jigetia muhuko riku. Ndanyita muhuko wakwa uguo ndukaiyo bia. Ndanyugutwo hau thiini. Ndari gwatiriri kare uyu.
could see someone hiding his face. Hau ngari-inĩ thĩinĩ. Kumbe nĩ mũndũ ũyũ ugaga Steeeeveeen letooo. Citizen TV hau thĩinĩ. Waweru wa nyambura hau thĩinĩ. Ahũrĩtwo thimbo ĩ. I've never seen that. Tuikarangĩte ũguo almost 30 minutes. Someone called. Auga rekereria ĩ. Anake acio akwa wĩra. Ndauga ona niĩ ndĩ haha thĩinĩ. Woi ma nĩ Danson Kenya njui Nderitu. Woi. Thimũ yarengeka. Ndona thigari cia maringa mateke ũguo mauma mandiga hau thĩinĩ. I was there for almost 1 hour begging the officers. Kamũtanjũĩ na ndarĩ security guard kũrĩa Embakasi. Mũgĩka training hau no ndĩramuona. Majira mzee tutakulima. Ndona handũ haningwo thimbo njoke haha nyimbĩte mũtwe. Let me be humble. I saw an opportunity, and let me tell you, let me give you an advice. Opportunity comes once in a lifetime. Ndona kamwanya ũguo ingĩcomokera. Ndarũganja hua. Tao manyara. Ndora ihenya. Haha ũguo he kaũndũ wonaga. Andũ aya mekĩraga mĩwani nĩ moĩ. He kaũndũ wonaga ũguo. Donna, this thing, let me show you. This thing was coming to land on my head. Ndagaruka ũguo na mũthaki ũyũ wĩtagwo Barcelona. Ndakagũtha ũguo chest. Karũgũka ũguo igũrũ. Goka haha igũrũ ndakagũtha head. Ndambi gũka balance ũguo na gĩthũri. Ũguo. This thing can only open once it lands on the ground. I balanced it very well. Gina avida borithi othe mamba kũrũgama ũguo merorere. Yeah, they have never seen that. Because I have learned physics, I know the rule of balancing. That's why it was not falling down. Kone gamini agemenyete yothe ĩno. Na nĩkĩo njokire nayo gũkũ. Mũmĩonage ũguo hakuhi. Rĩrĩa mũrĩthaka nani nĩ mũrĩona. You will see. You will think I am a militant. Security, retired security soldier. Yeah, you will know me. You will know my true colors. You will know my true colors. Gina mũthigari ũrĩa okumagaragia kairetu ũguo gagĩthiĩ cukuru. Ageithia. Ajeka salute. Respect the chairman. Respect the chairman. Bũrũri ũyũ hoerwo ũgĩe thayũ. I've never seen that. I have never seen that. Yatirĩrĩ, kĩrĩkanĩro ngũigĩte kũ? No. Oh, tinye ngũhunjagio mũthĩ. Oh, thank you. Sorry for taking your time. I am very sorry. Ithe wa njokiru no ũrakare. I'm very sorry. Kana ngĩhunjie.